truly be up again. I was struggling in fear, for nothing was really working out for me. I was troubled by my trouble, and no one would truly help me out of it. Ejego Mase Masika aroiga Jesus is real. Oriodagana ya Jesus is real. Boroge tukinyelea wega. Thank you ndagika ikuna inyamita bini yako. Ya kigosho fam. Ikiri kunyitio gani hoi wa muthi wa testimony Monday na no hoi ne wa kwa bagiriria akabimbwa ngiro muthi ko thini wa page ya Farodhi wa Thayu ndigo karo gikirora testimony no live Farodhi wa Thayu page kuria kwa Facebook o like page yo ucoke utigirire ndigo kirora video yo ungihota kumeshare the better tuthina mbere na kwira thimirwo ogiwana urana thimu no thikore gwa 22215 atuikara tugikiara nagiria nawe mugeni witu wakiri gukinya hwaini wa muthi na ndenda wambe mumenye tucoke tuthie na mbere wi mwega hwaini ni mwega muno gwiriria microphone iyo good ndira kuigwa wega reke tobe tukumenye na nigurita muthikiriria ati no krohi matire maigwa mundu ugithie matuine riu tukiri na mundu wanathie matuine mathaa ni 16 16 tuko to kumenya makeria in the meantime tuombe tumenye ritwa riaku kuria umite na background yaku. Okay, ngitagwo Pastor Mureithi kana Apostle Mureithi, Right. Tungataka na kanitha wita kwa Safina Glory Nikale kugoka hanini. Okay. Basi ngitagwo Pastor Mureithi kana Apostle Mureithi. Right. Na tungataka na kanitha wita kwa Safina Glory Church. Tuko kule kuria Utawara. Right. Pastor Mureithi kwa uniko. Gwitu ni Embu. Kuria gwitagwo Embu Karingari. Right. Na mami twetagwo Gatabi. Ya nikuo ndereirwo gagicoka gagioka Nairobi. Nikuo ndereirwo gacoka ngoka guku Nairobi. Na kabula ginyete Nairobi ndathire kundu kuingi. Tondu wa gucetha muturire 1 2 3 no kuonoka honokeire Naikuru. Right. Ya no jadokire utete kuma ja Kenya jadi utete kuma. Right. Wira ni Naikuru kana wira ni Nairobi. Wira wakwa ni wa kuhunjia. Okay, waingirire hunjini ndo thire ati ukemba kuhas wakamwiria uingirite hunjini. We ningereire maundu maritu. Ningereire maundu maingi. Tondu katika kuhunjia ni mwito. Ni mwito wa Ngai. Kuringana na tondu ndagereire maundu maingi. Maundu maria mundu angikigerera kwaga mawira kuthie guku na kuria kumenwo ni andu na kuingirwo nyumba maundu macio mothe ni tugereire. Oro wigie uhunjia woka wi urikitie high school kana ni kiundu kiari thini wakuo tene wari na kiundu kiu apart from ukorwa ati wakirikia niwe kurire thini waguo. Ndo yo woka ndi mundu munene. Ni tondu no gitua kwaria ri aria miaka meingi mithiru. Mami witu ni anjirire kwina indi gwokite mundu wa Ngai na riria okite kuria mucii mundu cio wa Ngai akiuga ni arenda ni mutume tondu kwina mwana thiine wa nyumba ya mami witu riu baba witu aciangi na akiuga kwina mwana Ngai agicagurite thiine wa family ati ni agatuika mundu munene na muhunjia mutungati Ngai na ciana igitwo gati-ini ga ciana iria ingi na riria cietirwo mami witu akinjira tondu ena kindu mwaka umwe ni anjiraga ati mundu ucio ni akinjagurire gatagati ga twana turia tungi. Akiuga ati gaka niko Ngai acagurite gatagati ga ciana ciaku. Na reke njuge ndianjirie kuhunjia ona korwo ni ndera uguo ngihoerwo na tugitigwo. Riu mami agitura anjiraga we Ngai ni augire ni ugatuika muthungatiri ni ugatuika muhunjia. Na riria ndacokire ndahoka na thie naku mwito nacoka anjire kiugo mwe ngimwira we kuthe turirikana ndu njiraga ati
kwina mundu okite akiuga ndi muhunjia mami twanjirire we ndaririkanaga maundu ta macio na ngikorwo na thina nake tondu atanjirite no akinjira nie ndiririkanaga na hau nio nagire ufunuo ati ningikorwo ni nondu waku kuma kwi Ngai ningikurehera no coke wimenye undu ucio ni waku ni uvutagwo thiini wa ngoro ya mundu hau nio ndamenyeire undu ucio koguo kumanagia na hau ngiuma Naikuru ndi na mwito Ngai akinjira ni akunduta Naikuru ande Nairobi ni tondu ni arenda sorry ndanjiria ni arenda Ngai anjirire kiugo kimwe kinjira ningugutwara kuria ngakurathimira rungieterera kuria ngathie kurathimirwo nirio gwokire undu wa kuma Naikuru ngiuka guku Nairobi riu ni na thauti ati Ngai ni akandathimira Nairobi anawagithio ni Pastor Gitahi ndagaitheka wa CFF Donholm ajira ati arugamiririo hiki waku nema ni pastor nyendete muno ni mwendete muno Yesu ajira ari mitambo-ini muno amen na ukigeithike haleluya tareke tuingire haha woka gutwarwo matu-ini na andu mamenye kwi difference ya guthie na gutwarwo reke nyanjiririe ora kiambiriria nie nari mahoya ma thiko 14 na thiko ya 13 ndathire ngikoma na nakoma uria mundu ahoyaga mahoya ma wahini nake igirira nakoma kwina undu wanjithie kuigua ukianika thiini wa ngoro yakwa gatagati sorry githuri giakwa gatagati ngianjia kuigua gikianjia takira panurirwa gwitagwo atia kung'ang'anyirwo na ndirambia kuigua giking'ang'anyirwo ni nanjirie kuigua nirang'ang'ana tondu ndiri toro muno no ni kiundu kirane happenira na o hau mundu wa Ngai ndaiguire ta kwina kindu kiauma thiini wakwa no baadaye nego ta kina kindu kiauma thiini wakwa ndacokire ngiona riera-ini ngiona ta twatuika andu eri uyu uri riera-ini ni worona uyu uri hathi ni werewa riu riera-ini nowe no withi nowe no riu ri heno yorona thi na wigwe bado uri riera-ini uyu uri riera-ini ni worona uyu uri thi no ngiona ni ri ungiri nirona ngomete uria mundu akorwo akomete na o hau ni onambirie na no uyu uri hathi ni nacokire ngiana ta nahinga maitho na ngianjia kuigua ta nanjia kwambata na iguru ngiambata ngikinya handu ngigua handu hainguka ndegua handu hainguka ngigua haingana takwa kama kunajifunga tena nikaanza tena kupanda na juu nikipanda na juu nikasikia tena ninefika mahali pengine tena panepunguka na panajifunga baada ya kujifunga ndio witoro riu ndi toro I mean maitho makwa ni mehingite koguo ni kuigua ni raigua na matu nyambatire na iguru na riria ndakinyire handu ngigua ni ndakinyanga baada ya kuinguka ria keriri ni nakinyire ngirugama riu ni ndireona ni nie mwenyewe ku riu aria ndarugamire ri kurora mbere yakwa ndia kuona kwina mukaro munene muno mukuru munene muno kuma haria ndi na kuria nirona muisho wa mukuru uyu ni kindu kilomita 1 kana 2 no katika mikuru hiyo mwisho wa mikuru ile ri nina ngianjia kuona kwina mirango I mean kwina tuge mwako gumita biruni kana gumita ate nyumba jake muno thaka muno na nyumba yo yaiana gatere ya round nyumba ya round no nira meta ni kindu kithaka muno gikirona na maitho maku na tena aria gatagati maitho makwa marorete ni kwari na mirango iri ndirona area ni mirango niri ng'ambo eno nirio hau niro nambiririe kuigua inegene thiini wa guoko gwakwa kwario nie ngiroria maitho makwa na kuu niraigua inegene ngirori ngiona maitho makwa makithie matherete magikinya makianjia kuona
tanirona andu mahiana skeleton no ni andu mararia na andu mena vujo muno na mundu arakorwo uri ungi akamuringa uri ungi agakorwo uri ungi akamugutha oguo na baadaye nirio hau ngirora andu acio ngiambiriria kuigua ningi kwina handu ndarona na hau andu ehithite no na hau kwina inegene nireigua rioru muno ati nireigua ta mundu wagwa na arikia kugwa akaguthwo na kindu agakira na undu ucio ukiambiriria kuthii na mbere kindu sekunde ta ithano ngeigua ta kwina mundu wagwa handu na arikia kugwa akaguthwo na kindu agakira okuo na hindi yo turire uma thiko ya 13 thiko ya 13 ya kuhinga wakoma ndathie gukoma nakoma ngariria kuigua kithuri agatati gikinguka kianja kuinguka nauma mundu ungi thiine wagwa na naji kuyona tieri tareke tucoke kuria matuine haya twathie kuria matuine okay najiria kuigua ta kwina mundu uraguthwo na kindu agakira ri akaingira kindu sekunde ithano akaringo na kindu agakira na njirie kuigua thiine wakwa nita kwina nita kuri kundu andu maraingira na mundu ucio aingira immediately ni araguthwo na kindu na arikia kuguthwo na kindu agakira kwa ngoma nita kuraingira mundu after sekunde ithano tondu wathi kuria ri wona nyumba nyumba niyo maundu macio mothe marahappen ni nja ya nyumba ona mukuru uria nguonaga munene ndire nirakuruza ndu urakira nirio haria nugamire ndakinya matuini riu ndire niraingira matuini no ninguingira matuini haya nirio nacokire ngiruta maitho mwena ucio nireigua makiringwo na kindu gakira riu ngiuka ninge ngicokia maitho makwa ngifocus nyomba iria nguonaga thaka muno no nirio hau kabra kuingukite mirango iria nguonaga ri mukuru uyu ngirora maitho makwa mundu wa Ngai narorire mukuru ucio to ni mukuru we nduma nene muno no maitho makwa nimo maitho makwa ndonaga ta maracukuma nduma nie ngirora uguo ndora ta maracukuma nduma no anjabu ni atiriri mundu wa Ngai ona maitho makwa ni gukinya makinyire muico no mationire muico wa mukuru ucio uthiururukeirie matuini na nirio hau ng'ambo-ini no ngiruta maitho makwa ngianjia kurora mirango iria iri ithiururukeirio ni nyumba iria nene muno na hau nirio nambirie kuigua ta kwina mundu uroka na savi to ni anjirie kuigua thauti ya savi niri ng'ambo ino ng'ambo ino ya mukuru kiambiria kuigua mundu uroka na savi cia gate kana cia ki ta sangeti ta mundu roka kuingura nirio haria nie njikari ndugamite mwena uyu ngiona ngigua ta kwahingurwo na bande ya kuinguka ri ngiona andu eri manjiriria kusukuma mirango iria iri andu aya marasukuma mirango iri kwina kindu kia makirie andu acio marasukuma mirango iri njiraga andu moko mao maianaga mathagu moko mao ti ta maya maitu magisukuma murango magitwara mwena na mwena ngwicia nuro no ria gate ingukaga haya na maguru mao ri maianaga mathagu na thura ahoguo gatagati ka mbaru na mbaru mwena uyu ngiri kwina mathagu meri no meyurite na thutha torio ngiuga ni ndirona ithagu riana tari na kathaku no nyita karuka andu acio magikorwo macumite uguo andu athaka muno na andu eru njarie hau magisukuma makihingura murango mahingura murango ni no kwirora ni rerorera ri ndonire mundu ucio ari mwena wori uri akinjita na njitire na kithweri akinjira atiriri
ati kuja nikamwambia na niĩ ngĩcokia na gĩkĩembu ngiuga ndingĩvota gũka nĩ tondũ Harvard nĩrĩ vaineri menene mũno. Rĩu ũguo nĩ ta kuuga atĩ ndingĩhota gũka tondũ haha ndĩ hena irima inene mũno. Kwa rugenge na Ngai akũrathime na Kĩembu nona haya niĩ twacokanĩrio ũguo magĩtigana naniĩ na makĩiyana ta andũ maikara kando ta kwĩna mũndũ ũngĩ ũroka. Niĩ nĩrĩo ng'ambo ĩno ngĩrora o acio mahingũra mĩrango na maikara kando na mbirie kuona gatagatĩ ka mĩrango ĩrĩa kwĩna kotheri ndona gĩũka. Kotheri kwa gĩũka gokĩte kongererekete kagĩkinya handũ ũtheri ũrĩa ũgĩtuĩka mũndũ nawe mũndũ watuĩkĩra agĩtuĩka nĩ Jesũ arũgama. Ũtheri ũcio wokire ũgĩcokanĩrĩria ũguo agĩkorwo nĩ Jesũ. Niĩ nĩrĩ ng'ambo ĩno ngĩmũtanja na maũndũ matatũ. Ngĩmwĩra we nĩwe Jesũ, nilimwambia na Kiswahili. Wewe ndiye Yesu. Wewe ndiye Kristo, wewe ndiyo Yesu na wewe ndiye Bwana. Ndio ekite moko make ũguo. Njĩra o hau immediately gũkĩgĩa na njĩra. Mũkuru ũrĩa gũkĩgĩa na njĩra. Gatagati. Ngĩambia gũkĩra. Ana ndiagĩrĩire marĩhu. Nĩ kwanja gũkĩra ndiĩte na kũrĩa Jesũ arĩ. Nakinya kũrĩ we ngĩcokera ũrĩa njaririe kĩambĩrĩria. Ngĩmwĩra wewe ndiye Kristo, wewe ndiyo Yesu na wewe ndiye Bwana. We ekĩte moko make o ũguo. Mũndũ wa Ngai guoko-inĩ kũrĩa gwake. Na hau nĩ njugaga kaingĩ. Ngĩona kwĩna thakame ĩyana tecuhĩte tengĩgwa thakame. No guoko gũkũ gwakwa kĩara gĩkĩ kĩraihu kĩmwe ngĩhutia na ndahutia ngĩona kathakame guoko-inĩ gwakwa. That means nĩ kuuga thakame ya Jesũ nginya ũmũthĩ nĩ njũ. Wĩra ũrĩa yarutire kuma mĩaka 200 mĩaka 2000 mĩthiru ana ũmũthĩ no erute wĩra. Niĩ tũngĩgiana ta tũrenda kũthiũrũrũkana nake na agĩcokia moko make thĩ. Moko make magĩcoka thĩ. Ngwĩre maitho moko make macoka thĩ tũkĩanjia kũthiũrũrũkana nake. Twathiũrũrũkana nake ndaingĩra thĩinĩ ndacenjie ngĩtuĩka kamwana ta ka mĩaka 7. You mean? Yeah. Ndeyonire ta natuĩka kũingĩra matu-inĩ tu immediately. Jesũ akũrũgamĩte mĩrango-inĩ gate-inĩ ĩrĩa kũthiũrũrũkana nake ũguo ta mũndũ ũrenda kũingĩra thĩinĩ kuona ũrĩa kwana thĩinĩ rĩ. Immediately kũingĩra thĩinĩ ndacenjire ngĩtuĩka kamwana ta ka mĩaka 7. Na kamwanake kena kĩerere mũno. Kĩerere. Kamwanake karenda kũhingũra kĩa mahali. Niĩ Jesũ nake acokia moko make thĩ akĩanjia kũmvata. Rĩu reke ngwĩre mũndũ wa Ngai. Ngai andwarĩte matu-inĩ nĩguo anyonie spare part ĩrĩa igĩtwo indo cia andũ arĩa ha Ngai thĩinĩ gũkũ thĩ. Naingĩra nathire ngĩkora kamũrakatirisa kamwe ta ka viti ĩmwe ũguo. Ngĩhingũra. Kũhingũra thĩinĩ ndeyoneire moko mano maingĩ mũno ta kuma gũkũ ta Nairobi ng'ima tunyitane hamwe na Thĩka na mũndũ akĩmarora moko marĩa nĩ maroneka nĩ moko ngũmeta atĩ moko matarĩ momũ kana moko macua yani guoko gũtarĩ gũkuo yani ona kiugo kĩu guoko kwĩ muoyo guoko nĩkĩo nĩretha guoko kwĩ muoyo. Nĩ rĩrĩa ndonire rĩ na kĩerere gĩakwa ngĩũria Jesũ atĩrĩ no watuĩka kamwana natuĩka kamwana karoria ciũria nyingĩ mũno. Ngĩũria Jesũ atĩrĩ na hii na kĩthweri rĩu na hii nĩ ya Jesũ akĩnjokeria na kĩthweri hii ni ya watu wa ulimwengu.
na kihere giakwa ngithie ngihingura kamurango kangi nako ngikora kena maguru kuma Joero gucoka nathi magi muno side ya Nairobi na Thika na mongi muri Yesu na hii ni nani? Yesu akaniambia na hii ni ya watu wa ulimwengu. Neka mukage wa hingura kakeri ngithie ngihingura kamurango kangi ka gathatu nina korire ki nakorire nona kimwire giki gia kuma Kithuri nginya Njohero sikomete nyingi nyingi iguru ni kuri spare part andu Ngai mangitia no mahe nacio ni nyingi kiasi ya kwamba ona ndungiota kuona mwisho. Ngiuria Yesu atiriri na hii ni ya nani? Yesu akijokeria na hii ni ya watu ulimwengu. Na ngwiciria iguru ni gukoragwo na onda tondu wa riri Yesu ndajaria acoke kujaria mwisho-ini anya miso igukite kundwarira matu-ini. Haya ngithie ngihingura kamurango kangi gakana nako nakaingura nakorire nona ciongo ici citu mifano ino ya ciongo citu cie muoyo ironekana ni kiongo kia mundu biu ni kuri matu-ini kwina spare part matu-ini nayo nguria Yesu atiriri ni nyingi kiasi ya kwamba ni kama kila mtu akona yake mbinguni. Ngiuria Yesu atiriri na hii ni ya nani? Yesu akinjira hii ni ya watu wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Amen. Mbinguni kuna vitu vyetu. Ngithie igura kamurango kangi ka gatano ngikora indo cianda na hau ndio namenyeire indo iria turaria ndeto ciacio umuthi u turi thiini wa radio ya Kigoco ni uma ni indo ci muoyo. Ngionio indo cianda ciothe ikomete part kwa part. Ngiuria Yesu atiriri sorry kurora uguo mundu wa Ngai ri ngiona ironekana ni irapumua ta kwina hewa ta ciina mihumu honest ta ciina mihumu. Oh very good. Iragera kou thiini na ndarora uguo ngona ni nyingi ciina mihumu thiini. Ngiuria Yesu hii ni ya nani? Yesu akinjira hii ni ya watu wa ulimwengu. Ngikora kamurango kangi ka gatandatu nakora kamurango ka gatandatu ndarorire oguo mundu wa Ngai no umake tondu riri nie nyingirire room iyana ta the room rongithie horo fulani no kamurango kago waingura gatirisa urona maundu thiini magakomakia. Ngithie ngihingura kamurango kangi ka gatandatu gatirisa kangi ka gatandatu kurora thiini ngionera thakame igitwo kiini kana iku ironekana iyana ta ngukwira atari no damu no damu ire koragwo damu erigiririo maĩ ndonaga thakame ndingiota kuona mwisho na mwisho na ndarora thiini ngona ire na moshi na itwaje dogo kwina ndogo nirona ni what do you call it now he ndogo tere imagacai-ini oneka ikiruka ogwe kuonania kindu kiu ki muoyo ni kindu ona kihiu thakame itu ingirira mathina kirigite kwera mundu agithakame na ya mukame rekete mundu agai nathie kamurango kangi kau niko kagegirie ka mugwanja kurorogwo thiini mundu wa Ngai nderoreire ngiona ngari cia aina yothe mundu wa Ngai ni cionaga kinyagia umuthi ngari mithemba yothe
na ndirenda hore bishati niraikia maitho makwa ngarora ngona undu tiona kuona mwisho na maitho maku ungi etia rore uguo ningi mwena ungi worio ukarora ningi ukona kundu tangiona mwisho no riria ndonire au nio Jesu acenjirie kunjira Jesu ni acenjirie kuga na ngimuria atiriri na hii ni nani Yesu akachange semo akaniambia hii ni ya watu wa Mungu kuhona na maundu mothe ni mandu hothe hathi mbere kugaga ni ulimwengu riu ni hani ya watu wa Mungu ni ya watu wa Mungu kigo kiu ni kirigana nginyagio muthi ati ngari ni cia andu a Ngai no indo icio ingi ciothe ni cia andu wa ulimwengu ni cia andu othe ni cia andu othe no ngari ni cia andu a Ngai ngingura kamurango ga kanana ndaingura kamurango ga kanana mundu wa Ngai ngikia maitho makwa thii kwirorera ndonire mbeca cia aina yothe thiini wa thi riu reke ngumakie na toru ndiu kana ni uri wamenya kana kwi bia ta icio ndioneire bia ciandikitwo itawi ni ithangu ciina ithangu gatagati nie ndire ndaciona ngiona ingi ciandikitwo sui sui niyo peke yake mwena uria mwathani nafanikire ukwionera no icio cienge ni mbeca cia aina yothe cia thungu ona ndigikwira ni muthemba uriku ndonaga no kwina maundu meri ndanyitire mbeca yandikitwe sui na ndio andu amwe mbeca no mbimbi ni macioi na mbeca ina ithangu itawi ithangu mwena wa ndio kani mwena wa thutha kani mwena wa na mbere ngiukira ngirora Jesu Kristo ngimuria na hii naye ni anani Jesu akijira hii ni ya watu hii ni ya watu wa Mungu besa na ngari ni cia andu a Ngai iguru matuini tweigeirwo bia umtekia Ngai na tuna uthingu guku thi bia na ngari ni ugai witu gicoka ngithie nginyura kamurango ga kenda we ka mwisho kamurango ka mwisho riu hau ni ndaikarire na ngeikara ta kindu nyonaga nie ta ndaikarire ta ngikarate ngithie ngingura kamurango ga kenda kurora thiini mundu wa Ngai ndonire andu magika maundu maria mothe me magigi thiini wa thi. What do you mean? Ndaroraga ndorete thiini mundu wa Ngai ngona kwina mundu woka atheca uria ungi ndorete go ngona kwina ungi pia woraga mundu andu angiri mareka utharia haria aria angi bandeini kunywa njohi na kurumana uria makwenda ndire hau na Jesu ni waguka kunjari kwaria na nieri nie ndaikarire ndorete na ndiurie awani wakina nani ngekiraki ukiremwo ni kuria ko ici ingi ciothe ni ukuragia no hano wale mone kuria ndioririe kindu ngoro yakwa ona muthi ni nyonaga uria ngoro yakwa yayanire twakinya iguru tondu ndona ndeto icio ndonire ta ndarakara ta ndaigua ndibati kwaria ngigua ni ndaga hinya ndiregwa kurio naki no korora ni rarora na guku aya ni kuragana aya pande-ini hi ungiena mfunduki no kuratharatha mundu uri ungi Jesu akeingura kanywa akenjira atiriri hau ni wokunjariria mwenyewe akinjira ni kiongo kurehete guku niguo wionere ni tondu ni ugucoka kuria thi ukere andu othe uria wona na ndiarie gikorwo no kurora ndorete na ngona maundu maria marekwo ni maundu me magiginde ke gwire mundu wa Ngai ungi nginyagio na ndarajari aroya mwana akoraga ndirikanaga ndonire mundu wanyitire kana agekathesa kayo ngiona ungi nake mwesake ni kuthiaga amuma na thutha amugutha na kindu riu uria raikia theri ri na ni nathi na mbere na kuigua na guku thiini ngirakara Jesu akinjokera rita ria keri
akĩnjĩra nĩkĩo ngũkũrehete gũkũ nĩ tondũ nĩ ũgũcoka rĩngĩ ũkere andũ othe ũrĩa weyonera. Abai muhorere hau twambe tuikirie hanini. We. Ai mwana fote fote igire tigiri ndagika 16 we. Amen. Where you came from, only those whose name I find written in this book of life will forever be in paradise. Is your name in this book of life? Is your name in this book of life? Yeah. Is your name in this book of life? All right. Book of Life itagwo na Daniel Basi. Hihi rĩtwa rĩaku rĩrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kĩũria kĩrĩa wagwo nĩ kũyũria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Taigire tigairie ndagĩka 12 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Twĩna ndungata ya Ngai yathiĩte matu-inĩ mathaa 16. No ngwenda gũthimĩra amenye ũrĩa acokire kwĩigua. Na aiguire thaa cigana na akomete thaa cigana. Na kĩbarũa kĩnene kĩrĩa aheirwo thutha wa kuma kũu nĩ kĩrĩkũ? Horera o hau ũigue. Amen. Tuthiĩ na mbere. Okay. Rita rĩa gatatũ
Gikorwo no ndorete kuria thiini no ndireonera andu ya mareka maundu mara matagirire. Jesu akijokera rita riake ya gatatu akijira atiriri nikio ngukurehete guku niguo uthie ukere andu othe uria wothe weyonera. Na ningenagira hau ati na ni ugacoka after kuthie wacoka ni kiuga ngiruta maitho makwa kuria ngivesi Jesu ngimwira nie ndikuthie akijira no nyagiothe ukere andu othe uria weyonera. O hau ngigwa thiini wakwa ndaririkana maundu matatu. Ngiririkana murango uria nyonire wa ngari na ngicoka ngiririkana uria nyonire mbeca matuini na ngicoka ngiririkana maundu maria ndona magikwo ni andu oru. Yani njugaga ministry ithatu. Baada ya kuririkana uguo tukianjia gutuika ta twanjia gucoka kundu gukirite kabisa ndungigwa inegene ona maguru maitu tutiregwa makivucia. Kiu nikio kindu kiria nanjirie kuigua ngiisi nginyagio muthe ndirikanaga turakinyanga kweri ni turacoka tukiaragia maguru maitu matiregwika na tena ndireigua thauti yakwa na ya Jesu ikiaria ati thauti citu ciekiria ona ndiwe ni kindu kianaku kana kikia gukuthi kigituika turandaiguaga clearness ndaiguaga gukirite no tu mwega utangihota kweretha. Tucokete wo uguo Jesu akijokera ni ukuthie wire andu othe uria wothe weyonera guku ni tondu ni ugacoka ringi ngimwira ndiguthie na ndikugutiga. Jesu akijira no nginyagio tukithio tukibishanaga ngimwiraga ndigucoka nake akijiraga ni ugucoka. Twakwiriria andu ena mirango donieta handu na kinyagire aina ule mrango wa Benedict Kanyanga karibu naye donieta kwina stairs toronge ukinya andu aina mete kidogo. Jesu akijira atiriri na kwiro thio kere andu othe uria wothe weyonera nie ngiuga ndirathi. Jesu akijira ni ukuthie niguo menyithia andu othe uria wona. Nie ndonire Jesu ainua moko make oguo kama mtu anaaga mtu na akaniambia amani ya Bwana iwe pamoja na wewe. Agioka kihutia ha gatagati ka thithi etagwa kiongo kiongo gatagati-ini ngicira nio thithi ni thithi ni haho gatagati ga kiongo haho uguo etagwo ndu akihutia gatagati ga kiongo ni kuhutia oguo immediately ndekorire ni ndokira ngicoka ringi. Haya riria ndokirire mundu wa Ngai ndekorire ndeguire ndina ng'aragu muno ndiambire gwiciria kurora ni kunyumana ku ndio ni gukira wokira urakomire thaa cigana hindi yo? Nirakomire thaa 4 cia utuku na thaa ici ni thaa 8 cia muthenya uguo urakomire gwakia watinda thaa ici ni thaa 8 na ningukwirira aria ngumenyera ni thaa 8 ona nie ndiui nie ndokira ta muri na ng'aragu muno niregwa kunywa cai ngiukira ngioya kibiriti ngirutania stove kibiriti ndio ikana we bachelor na ri bachelor ndia ikaniti miaka mingi ngiuga atiriri nirenda gwake ngira njakie niguo njakie stove niguo nire maybe mai mashai kuthie koya kibiriti kuthie kuhura ri mukoma okiuma boma kibiriti kuthie wika kaundu kugwatia moko makiuma ngirekania ngirigo gekurathi atia nindirona ni ngorotaga ati ta ngorotaga no ndiramenya sorry ndiriganirwo handu ngiukira ri ndeiguire mutwe wakwa uri muritu muno
arabu ngiamba ngarita ya mbere yoguo ngigwa muto wakwa ni murito ngithie gukira ria keri ri iria no kirire immediately ndeguire ndina heho thiini wa mwiri wakwa eho nginyagia niregua teracera mwiri baridi aiguaga iyo baridi na isikia riria ndokiririe uguo nilikuwa nasikia iyo baridi nasikia ni baridi ambaye haiko inje ni baridi iri thiini wa mwiri wakwa no ngikira inya muno to ndarigwo ngikira ni apenira ito natuika mundu wa kawaida no ngikira inya muno ngiuka ngira ni gwika atia ni gwakia stove au neo meciria ni mararia no mwiri ni muku meciria ni maona ni mara direct mwiri no mwiri nduriho ngithie gwakia kiviriti moko makiuma ngigua hihire keingure murangoi ni tondu niguo nyumeja kuthie kunyitirira gacuhiri ikamurango niguo ni kahingure moko mako manyitirira gacuhi maratuika ngu makoma riwe hari we becirie ni kurota kurotaga ni ta kurota ni ta kurotaga ni ta kurota ngurotaga ni tondu nguonaga nduru meciria mako maira mutu muno ndiciriga ni mwiri uria mu akoragwo mundu wa thiini ni araimire no akora mwiri mundu uyu wa thiini waingira ringi ndari aranjia gukombas na mwiri ndari aranjia kurutithania wira na mwiri haya riria ndaremirwo kuingura ri nie ndacokire thutha pole pole ngikoma sofa setini riu ahu ni ngomya ni thaa cigana ndakoma sofa setini tundarikira ne apenira ri ndarorire haria ukutini nari na thaa yaria ukutaini ngiona ni thaa 8 na ndagika 2 au nio ndamenyeire 16 hours ni thaa 8 na ndagika 2 nie ngiigirira ngijoka ta mundu weigirira mundu wa Ngai anjabu ingi kweigirira ri immediately ndeigirira na njirie gucokerwo uria nyumire mwiri-ini ngiona ni ucio ndauma mwiri-ini nafsi yakwa mwiri yani mundu wa kawaida ngiambia gucokera ngicokera ngithie na mbere gucokera ngianjia kuiona ni ndakinya matu-ini ni ndacoka ni ucio ni twacemania na Jesu au ni ndarikanire ndio tucemanire na Jesu ri ni kuri presence ilinifamia presence ambaye ilipita kawaida ya kawaida ndeguire wega ukirite wega ndeguire presence ya Ngai iruta rya kenene ya ririkano ria nyonire presence ya Ngai ya imakiri ngiambiriria kono ria nguikuraga mirango na ki na ngicokera kioneki kiu kiothe nginyagia nginyagia indio njokire mwiri-ini na ndagikea majabu angi diria ndacokerire kiroto kiu undu ucio wothe ndekorire ngomire thaa 8 na ndagika 2 nio ndeigireire giti-ini no ndokirire thaa 11 na hindi yo umenya ni gukira wokira umatoro ri ndi mathaa 16 turingi wekora wa komo ringi ndariri na kiroto kiu ringi kiothe mathaa 3 riu riria ndokirire rita ria mbere njukirire ndi muhutu ngiukira ria keri ndiari na ng'aragu ndaiguaga kurutira kila mmoja uria nyonire uria Jesu ajira no ria ndero nenda gukwira mundu wa Ngai ni ndathiurukire na ikuru na testimony nderaga kila mundu uria nyonire uria nironire maundu ta macio riria ndekorire ni ndaukira ringi ria keri ndaigurire murango tena rumu yo yare hau nest itu ngianja rutera wira na kumera uria ndona mutu kwari na atumia atatu umwe muhonoku athiaga deliverance ucio ungi nake ari muhonoku ucio ndiamenyete kanitha ko no ngi sister yao yari amwe nao na ndari muhonoku uyu muhonoku ria nambirie kumera uria nguonaga matu-ini ri ambirie kurira uyu akirira uyu ungi nake arera ucio ungi atiriri ta murore thiini wa uthio wake aha mbere ndirona tari na kisicio ndirona tari na kisicio kirameta eguo we
niona akiaria kiugo rwa gicicio kirameta meta nie ndiramahe ndeto ria ndona matuini ngamera uria ndona ni ndona Jesu anjira njuke ni sudie ni anyonia spare part ndio ndia tumaga spare part na gwaga ni ndona miri ya andu matuini kwina spare part runera ginya ngamwerera andu ndona moko kuma ginya hare riu ngwambirie kwerethera andu idio ni 99 nona ndarikia kumerira oguo niro nacokire ngiuma riu ngithie na kanitha-ini gwitu ngithie ngietha pastor pastor ngimukora ndarikuo tondu ni ndirikanaga yari Wednesday ngikora pastor ndarikuo aya Thursday ngithie ucirika nduona pastor anjirie kuigua ndugu mureithi no kioneki araruta ora kiari kina uraratwarirwo iguru mathaa 16 nyoreke ngire mundu wa Ngai koronari muikani endeyo nyonaga ni ngiariukiire mosari tondu korwo ni to muthe ni na mutumia ngiokirire akore ni arahorire na koguo ni kwetha andu matware mwiri mosari ni tondu ndokira na ndatuika mundu wa kawaida ndiehiguaga ni mundu wa kawaida ringi ni ndarutire wira ucio kwa njira nene muno ndirikanaga pastor mwe murata wari murata wakwa wari reverend anjit kwake niguo gukorwo kwina kesa nene erethaga kanitha brother uria watwaritwo matuini ni agakorwo hamwe na ithuĩ niguo kesa yuke na niguo neyo ndaika ta 30 cia kuruta wira na riu ngoria ri kibarua kiria kinene waheirwo ni gia kuruta wira ni ona ugenja taruere pastor ajite anjire apostle kuja turenda ukaruta wira gwitu ona ndikaujie ni ujagia ona ndikahujie no ndute wira menyithia andu ati ni ndonire spare part na aria magwitikia twitikie cioke iguru riao riu ni ungicoka riu no wari no ucoke kana gwathire teri mwathani anjirire atiriri thie ngarute wira ni ngacoka ringi riu ndiwe kana ni gucoka ngwite kana ni gucoka ringi anyonia undu ungi hau ndio na riu ndui ni wira wa kaigana ugatuma ucoke ndingimenya ugicoka thaa ici tuli radio-ini Ngai agika kwenda gwake ndina ndumeri nyingi muno ndumeirwo amen na ethombe turugeitha nduganigetha turikie amen ni thaa igiri ihanditwo na ndagika igiri Kigosho FM Odikereria Kigosho FM Urabikereria Kigosho FM Igana renya Gatsumoni nyanya Kigosho FM Nonye kochu Mataro mega Kigosho FM Kigosho FM Kigosho FM Mathaa ukireherwo ni Mawega Company Limited endia mehotanire abutire migunda Kenya Mawega Company Limited tenants into Lados Basiria oria ko modo wa Ngai Mawega kire kire ya mod kai matakirutite wira ndaona chiva zetu tore free ngoja leo mimi nyinyi mnasema China na tunasikia hakuna vipa natengeneza pesa na mimi niko hapa bado na ng'ombe na ulisa namna nisaidia ole ngurunda mawe masho iwe tukiaria reke uheo ni mutaaramu wi ithuĩ Diamond Achievers tukite kutithiriria mwikinyĩria kĩoneki yake nondo muhuthu wĩna nyĩmbo ciaku tungĩte Diamond Achievers rĩu nĩ tũkũhũthĩirie mũrigo rĩu twĩna special offer ũrabatara kwĩkithia nĩ wĩra ciringi 5,000 peke yake tũkũrekondi nyĩmbo ciaku hatarĩ marĩhi tũkũingĩria kĩhĩtahĩtano-inĩ wahotana namba 5 tukamĩingĩria ndege tukashia bũrũri wa China na Egypt tukamwera video hatarĩ marĩhi naona bitha tũnginya 10 tukamwera
Shawo for in a code of the Kama, Academy, from a Kiria, to share off she to get Kim Copitin, the Tukulina Movie House, to one post office. Cannot already Monaba 0799 230 870 0799 230 870. Diamond Achievers, your business and home Kuimarisha mziki na biashara yako. Kigosho Classified Mawega Company Limited Makure hiriwega mama ni idama ya kumoko brini kinyagwa kumusie Mena Prosdica Road Kenyatta Road Exit 13 Mita maganamana na kumadhika Superhighway Muigai Inn na Negated Community Odomwe ni Controlled Development na no daika mirowairi kumaniro fitauni daika inyatu kuma Juja City Mall na dhogora wa milioni gire tumaigiri wari ha deposit ya giri magana matano balance ni marawe itegire kuria kwa hii ya mwaka umwe na discount ya 10% kuri aguri a bermirogoire kana wari ha cash migudeno ni ya idhimisi ya 40 by 80 na 50 by 100 kuna migudeno ni yo muthenya hatari marihi tuserere ofisini situ Kasarani iguru ya Family Bank kungathana na Kasarani Police Station gorofa ya gatatu limu ni 0791 289-958 kana 0791-290-830 Mawega Company Limited tuina umati kudu kwega no waku unake na ni watoya gathi muri teke ndimugerie ringi Kigosho FM Odikereria Kigosho FM ya wamaitha ndatigiro kihaso gwetha wira Nairobi ri korone gwa Kigosho niki tondu thimu yaku ndahura kairarira rwimbo rwa Kigosho he kauturaga kwe thindo ende shambiki wa ma wa Kigosho ndathikiriria Kigosho FM makiendarerio ria gwika he kaya nani ndikwenda gutigwa na thutha ukienda gwikira rugambiro utasikiza yaku andika kiugo skiza ikira space ushoke wekire code 65002007 ushoke utume kuri 811 wamukira rugambiro thimu-ini yaku o mothe ukenia ratarire marakurira Kigosho FM Oshewa dayo Shama mudhani Shasheni arunaba imwe Kumanya irofi Matura mode Wabikereria Kigosho FM Kilia Riboro Arwa Pastor Eston Ita featuring Charles Kingoli na Liz Gadogo kaida gatare kure kono kongego gikore kia bukumuri Riboro hemudo noria kwani heaven is real ukumwena atia heaven is real heaven is real iko na
kuna kule kumetengenezwa watakatifu watakapoenda. Heaven iko. Wanaambia kanisa letu ya kwamba mbinguni hiko na mtu asiwe na saka ya kwamba mahali tuliambiliwa tutaenda Yesu anaenda kututengenezea ati ya kwamba hawapo. Hakika iko. Niliona Yesu na Yesu akanipeleka katika store iliyohifadhiwa spare part ya miili na iliyohifadhiwa mali ya watakatifu. Right. Ugo renda kugariria tarudugata ya Ngai ya hoera mundu. Spare parts. Iria nicio ihuthikaga kana ni tatia. Nicio ihuthikaga. Ona ndanona njigireire mundu moko. Akwiritwe na thina wa ngoro. Akathie thibitari ringi kuthimwo. Ndagitari agakora thina wa ngoro nduriho. Okay, he andu manoka mundu akoiga ati result iri irathimitwo hwai ndakoma iri iracokire guthimwo ndagitari ndanetikia one. Hiyo ni spare part inapeanagwa toka mbinguni. Yeah. Wow. Tunawaiomba na brother mtoto mmoja wa mama mmoja hapo Ruda ambaye mwana wake ari na thina wa itagwa cancer ya mara na ni akoretwo atinio maria mari na thina na agekirwo mangi ma plastic no kwa njira ya Ngai tukihoya tugitikia Ngai twiku after kuhoya mutumia ucio we augaga arenda Ngai ateithie mwana wake hali yake ya kawaida icoke na nyi ndirio kungi mwe tukiambiriria kwaria ngimwiraga ati after kuhoya nyi ni njui tondu iguru kwi spare part ri mwana uyu waku ukoretwo na thina ucio wothe Ngai ni akumuiguira tha na ni akumwe gicunji kiria kiratinirio uratwira ni gitinie gigate already ana ngamwira ona undu ucio rerwo nurathia thiini niki aratura arathie therapy after wiki igiri Ngai ni akumuteithia mundu wa Ngai ni gwatwikire turi hau twahoya na mwana kiri mwana kia form 2 gitiaragia giakirite wo uguo tondu riu eno muinyiririe ni mwiri mwana ucio aingukire kanywa kira mamu wao baada ya kuhoya mam ndirenda oirie onani mamu wake ambage sanganyikiro agitwira mwigwa tanjira ni munengereki ngimwira mwana auga heo irio akinjuria riu ngumwekiru guku ngimuria ka atariaga akinjira pasa ndimwehaga gacuru na gaciko na ni kuria kumungiriria ni tondu wenda no menya ni itonga riu ndona nginya kwina mutungi wari hau gwiciria waiyurite irio cia miruke I mean cia mifira riu mwana riria etirie ndamwira kwina ucuru akinjira ngimwira tengera na yenyo rekere mwana anywira ikombe igiri na kimwira riria basta riria aya mauma mahoya ndeigua mwiri wakwa wothe ta kwina kindu kama vile unaweza kuvua kitu kutoka juu mpaka chini uguo niguo ndaigua na ni ndaigua ndiregua ni sawa. Okay, right. Ni tufatara kurikia tondu ndiona mathaa makwa ta mathira. Amen. Mundu ngienda guthikiriria testimony iyo ringi agithie kuri ya Facebook wethe page ya Baruthi wa Thayo kana Baruthi wa Thayo page ikuona video hau ungihota gushare ndona andu ingi makiurire mangimiona na wamiona tigirira na wa share nigetha mundu ungi ungienda kumiona amithikiririe yothe. Amen. Hari bata. Hallelujah. Wa tukirikia no kuhe namba yaku ya thimu no tika muno etigire gukuhurira ndagetigire ni mundu we ni mundu ndathiete kujia andu angi no nathiete giruta testimony riu ndonaga andu ndageragera ugu atumia angi makiura mama ni ukura tuona ni ko niguo ndiramenyaga ri ana tau ndirakimaka tondu no uthie ndirathie andu okay njitagwo Apostle Mureithi na ndungataga kuria Utawala na reke njugie uguo tu njugie undu uyu mundu hothe ungienda ni mbia na kanitha na no kana kiungano ni arenda njuke ndute wira nie ni nguka nugame ndute wira andu a Ngai marathimwo na mamenye gwe spare part kiu nikio kiugo kia ningiwa kia mbere tondu wariri ngirikia tukirikia mundu wa Ngai Jesu ajirire thie ukarute ukere andu aya andu othe uria wona
na nierira niraruta wira taruo guo njue ni andu aingi marathikiriria ndiregua kwina party imwe utuko omuthi ndaruta ira Jesu aheire tondu ni wira aheire thie ni sudie na ndiracokeria Ngai ngatho tondu Jesu augire thie ngere ngamenyithia andu othe undu ucio ndona Jesu ni arahingura njira uguo ngwenda kuga atiriri namba yakwa ri uri ungenda kanitha waku wiko kanitha witu wi kuria Utawara opposite GSU opposite GSU opposite GSU Utawara right witagwo Savina Glory Church yeah right hali hapo GSU okay tuko pale aya namba yako ya thimu ni 0721 77 51 49 yeah 0721 77 51 na 49 yeah mudoga tell murudie from room 1 to room 9 zile vitu wali to ndehota gucokera ndha ici igire kure Facebook wethe Farothi wa Thayo page yo kuona video tuma live ngithiko ndi kwa video na ukimishia ni undu wa mundu ngihihi ungienda gucokera kuigua room ya mbere ya keria thoguo na Alice Dilly tole kule ya Scotland alero ya live kule Facebook ali fulani wa Scotland na nendo gimono ndona momete mafururi majendo guneta mudo wa Somalia, Tanzania, US, UK malero ya kule live Facebook amen na gohoka wana omagigishia na ku ni horo gane bado makimenya te igoro rikuo party yeko na mudo ni atorio thigo amen atorio thingu indo cia Ngai ni ciake nake Biblia ugite mwenye haki atarithi dunia yeah thank you muno Virginia Sebastian hamwe na we watuma ndumiriri yaku ndingihota kumugweta tondu ni ndirona kule Facebook na Gideon wanyu ikena ni ndona ukiugo na ino wekira thiini wa Facebook yaku go mundu angethie kwa mione na share the better mundu gitwo shikshiks na wa kule Ebu Miriam Jerry Saimo Wazima mundu gwitwo Juliet Lea Jerry John Magwaisa Shiroka Mam Joelizo Wairi Mwa Elija mudogo ito Mushero Patrick Yohana Muhubiri Magi Niki mudogo ito Juliet Joaz Taiga Tail the Salonist mudogo ito Cecil Wageshi Magi Kuri Keira Nancy Jorogena Steven Zioki Grace Blessings mudogo ito Kennedy Kirira Virina Kinodia Andrew Rija Baba Jao John Wao Karao mudogo ito Majikuki Amakawe kule Middle East mudogo ito Mushiri wa Gatanga hamwe na ndomiriri nyingi muno makiri nyamukirite guku kande wa Kefisho ithegio ndakona guku bita kafidho mudogo ito wajo hamwe na Julius Joroga wa kafi ithegio no makiria na team ko inekiria all thank you so much ndo ndisha nyingi muno amen mundu ni atorio thigu thank you muno makiria apostle no thina mbere na kuheana ndomiriri ino amen getha ndometekie na mamenye kuri Ngai amen na riria wahire story no ko ndwandikiria ri ngiuga ni wega kuhinga no ro wathire ni undu ni wehingite nduga wari thiko ya 13 wathite kuhinga thiko 15 thiko ya 13 niguo watwarirwo nema oguo mundu ni ehinge ndiona andu ingi makiuga no mende gutwarwo so magutwarwo ni Ngai all right thank you sorry okay so ina kesa Friday no ndukwiriria mic Friday no nina kesa right no nyenda gukwira muthikiriria wakwa twina kesa Friday no na ningahutia kasemu kanini ka testimonial katika mkesa uyu na Ngai nagakurathima muno wamene hali opposite GSU the wa Safina Glory Church yeah right amen thank you